Rosemary Mathani ndo Mwangi ke Maina ne awa kuma kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kaunti ya Murang'a ngakunyita ugeni muno makiria nigetha tukorwo tugigicira tukorwo tugigiteretanga tukorwo tugiaka bururi tukiri hamwe ni tondu uyu wathura mwiroreri na ni uthuire mutiri koguo aiko ni urarokoro rucini ugakimenya umuthi no kwagire kurira na thavari ya rucio ithondekagwo umuthi nie nawe no ni tutigukorwo tukiri nake ni tondu ni akririkana kigera kuma mathaa igiri ni tukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria gwi makamishina kana kuria kamiti irathi na mbere na guthurima andu aria kana no ugukorwo agikiyukia utongoria wa kamiti ya IBC uguo ni kuga ni magukorwo magikihurwo durumeni ni maragereko kaviro ni marahungwo mahuri na turakorwo tugithi ku imwe kwa imwe uguo koguo mwari wa ng'etha kiria angika ni kurume ni gutumenyithia kuma kuria kabetero kiria uria mundu baragitie na mbere koguo witikire na gitio kwa gukindiga na nigetha tugitirithanie ngwiraga eri ni ega gukira umwe ya mundu umwe thiagirwo gutuka na ni ati ngwiraga kiara kimwe gitire kioraga nda no nginya inyita na igire thiuga no ri nda hinya kaundu koguo kiara kimwe na kinda hinya ati gitingihota kumiuraga uguo ni ndakubatara muno ona no urabatara nie nawe ni turabatarana koguo reke tunyitanirire reke tumbe tucokie ngatho na twire baba ni wega ni tondu ni atuhe kanya kangi ga kirathimo muthenya ungi tutari twawona reke tucokie ngatho na nigetha tukorwo tugikimuthaitha etikire gugitutongoria na guturithia muthenya uyu wa umuthi thai thathia ngai thai ni twagutia mwathani we utugirite iguru muno o we utari wa kuringithania na kindu kana mundu twiga gutire na ngai ungi uhana tawe twina ngatho ni gutwarahura thayo twina ngatho ni gutuhe muthenya ungi wa kirathimo mwathani twina thayo ni tondu wa ugima mwega wa mwiri ritwa ria kwithe witu ni rio twatugeria twanengera na moko-ini maku ithuothe baba turithinire na mwathani thini wa ikaro giki hamwe na mwiroreri witu muriithi mwega twiguthaithana nigetha witikire gutwarana hamwe na ithuo muthenya watuhe witikire ngai wa matuine kumurikira makinya maitu wira wa moko maitu mwathani urathime awaithe witu na ungiona uru wothe utuhithe twaria kuigua niwe mwathani twaria tu muriithi mwega kumenyerwo niwe ona ugitiri uria umanaga na kurora ndi tondu tari hotho tingihota muriithi mwega ri etikira gutunyitirira na witikire gutukiria kuma gikiro kimwe nginya kiria kingi twahoya tha ciaku mwathani ona wohaniri uria umanaga na kurwe muriithi mwega na twina ngatho gwatana kirathimo kia mbura ni tondu ni tulirikanite na uguo ni twagutugeria na thiini wa Kristo tugetha ngai thai oya hebata gugicokia ngatho ndakwira uguo niguo baba endaga gutire kindu kingi tungikimunengereria tuhote ngoro yake ni tondu niwe mwene ciothe no turutire igongona ria gugicokia ngatho na tukimwire ni tukenete ni tondu wa gutuonera kanya kangi ona ni tondu wa gugiturathima turiro hau ni ngwiraga kwaraniria ni kwega na kwibata na ni ndiraikura no tuike wa kwaraniria nie nawe ni tondu ngwiraga kimenyu mwenda turaga ature kimenyu mwenyaga kamenya muno akamenyuria ndi koigiotero utikero koigiotero ndi tondu abitaga nginya ngihitia no ngimwira ndirahitia ndetikagira ndirahitia ni tondu kwi mundu ngimwira undu uguo nikuo ndagikora gutire kimenyu mwenda turaga na nikio ngwiraga no nginyo nawe unjire kiria uwi nigetha ngigitamburukia haha ona ngakorwo ti nie newe wakiuga kule thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kule kwa X ni Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tuga kwaraniria ni kwenda na matigo gitua cira ye marona na makirendu werero tekera guikaroro hau na twaraniria ni tondo nie no je kumenya uria gwa kiraria kuria Murang'a kana kuria Rware kana kuria Laikipia kuria Nyaikuru kuria mwena wa Kiambu Murang'a ndagweta ni ko ni Nyeri ndigwetete Nyeri na kukonge na Meru na Embu na Tharaka na Kirinyaga yani maundu kundu ku guothe na actually ithu twahunjire kundu guothe turathira kwa Embu ni rakora andu aitu ku wathie kuria Gitare ni ukumakora mayurite ku wathie Mambatha mayurite ku Tamba
you know twe kundu guothe twagicokeria Ngai ngatho ona nja wa bururi ni turanyiteka kuu uguo hindi ya kuigwa mundu agikora ni guku mwena wa Qatar ukamenya iya tumagarire ukaigwa mundu agikora ni ndio guku Germany Germany kuria ukaigwa mundu agikora ndi huko Boston kuria America uguo ni kuga ni tumagarite na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu mumagari no anjo igire na gutire umagara agacokora uguo ni gukorwo ngigutambura we ukitumite ndumiriri ciaku ndona kuri ya Facebook tu live na ni gukorwo ngigitambura wikia message yawe njira wi mwena uri kuna tomukire mwena uri tondu guko naigwa kwambia kuri mugaga ni gucisia okay makauga guthuthua ni ndiramenya kwanyu mugaga ate ni gucisia kana ni guthuthua kana niki guko ni ndaigwa kidogo tu gugiuka matha matigiti mathini mathina cira ndaigwa ni ka guthathe kidogo guko Nairobi ndiramenya hari na ngiuma kuria ngumite no ni Kiambu County gutiuba okay ona karuthuthua gutiuba orate ndikiwe kana ni agiuka ndauma weko wikia butha ici no kinjira kana ni acoka ndaima kana ni koira kana ni ndakimire henya Nairobi ndoire ndagioka rucinde okay na ni gatho muno makire twicokeria nyenera ingĩ tugaga mari mbura matiuragana no wega tuhuthire mbura no wega na ugagikia kindu haria mugunda ndugetikire kwirorera ndugetikire onokorwo gwina thina wa bataraitha we ndukamake umbeka kindu haria ni tondu nyene ni arimenya hau hangi uria tugugika itanathie kumutambura no wega ndimuririkanie ndi na mbeca ni gukorwo gikunengereria we ukugeria munyaka waku na ni njira huthu muno makire ni kugerera kuria kwa star 317 star 317 wikire gatagata ga 17 na ngiri emwe box ni ithathatu gutungwo ni cio hau urabatara o gucagura imwe hari icio ithathatu na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira thendi cingi kinya 500 ni gwitukira star 317 wikire gatagata ga 17 na ngiri emwe box ni ithathatu cagura imwe na warikia gwika uguo no ukorwo kihotanira mbeca cigukinya kimanjika kia 500 wiragotamerithitie ucio nake ndakiri agitiga gukihanda reke nyambe ndimutambura ni tondu toguo ndakwira ni ati ndiehota ndikiri nyiki na ndingikimenya kwanyu uria gwitari utangijariria na ngwambiriria kuri thini wa Facebook mureto Raija githua munyuge mitambo-ini muno makiria kuma kuria Funda Punda Milia kura Makuyu aya gwiko rwetagwo Punda Milia Makuyu okay Karish wa number 10 Kosovo gitawaini urajia ni twara hukoro wega na family yaku na ukajira gwara hurire mashabiki mothe Shine Pato wikuria Ongataronga rajia ni 100% tunatuamukira vizuri sana Beatrice Genia ona kenera twirora wega muno makiria mundu gwitopira wa Ngoigwa ni Ngoigwa kana ni Ngoigwa okay urajira Ngoigwa pamoja sana kana ni Ngoigwa ni ndiwe Ngoigwa by the way no rugure andika ni Ngoigwa okay urajira pamoja sana asante sana mire hata good morning to hamwe kuma kia mwagi kia murega turio mothe kaeno ni eko no ni omothe ndabuhaire kiria muria ahorera mwambia tulia kidogo tulete mambo ya IBC vile inaenda okay bro Kagiri rajira we mitambo-ini as usual mundu gwitwo Calvert Mary Muranga Sabasaba representative John wa Kiriaine urakejera morning good good morning oya na nikagicokia gatho muno makiria ni tondu wa unyitaniri muwanyu teacher Jackins nawe mitambo-ini wa kwa Beni urajira mitambo-ini muno makiria na John T Suzy Boy hata pia wewe uko kwa mitambo sana kule mundu gwitwo Shiro Kuba Seeds umothe nio kira tene Shiro umothe karoheni okay lakagi Roger good morning mine na even watching you very well huyuko peke yako niko hapa asante sana nashukuru sana ndio napoandamana pamoja Eric Batika na kuona pale urajira na ivasha mwimitambo-ini muratwa mukira wega uria kwagireire gikonyothoka ya Kayole urajira morning mine kehomo tune and watching Abeme TV from Kayole goko bra nene ne ona tigo sisia bra nene ne na negosi tigo sisi aje tigo sisi ha okay na nyine gomuga okay nikirathimo
andå a Kiambu nä o moka na mbura Nairobi arä maraire Kiambu no ndiä kana magä kana kwao nä matä gå kä ra gå tirä onake aya nä tå tirithanie na niä gå tirä å ndå ngenagia ta kå menya atä ndikä rä nyä kä hä ndä a ngåna ndå mä rä ri cianyu hau ona inyuä må takoragwo må kä hota kwandä ka nä tondå wa maå ndå magä tiganä te nä ngenaga no mä kå rä andå mahoreraga å guo makoiga niä ndaugire ndiroragire ta abitha ngwiraga turi abitha burithi twina nginya kamara burithi gukomuthia Nairobi murata witå muno taumaga thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme TV na ngagicokia ngatho muno makiria ni tondu wa wendo ucio munene uguo ndirona mundu gwitwo Mary Hector ukinjuria mundu gwitwo JM ahana atia na no njage ni turarumirira ndeto iyo koguo ni turagietha njira iria ciothe cingĩhoteka gũtigĩrĩra mwanake ũcio witũ ndagũkĩhinyĩrĩrĩka ũguya okay ndĩrenda tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na kijana wa mwalimu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ cio ndona kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mambo si maringithie ũguo nĩ kuga tene gĩthweri maũndũ ti maringithie no hĩndĩ twakĩanjia ndĩrenda thikũ ici ona gĩthweri kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene sanifu nĩkĩahania mũndũ njua na gĩthweri rĩu kĩu atigĩirwo no mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyotho wa thoko ya Kayole. Huyo tu ndiye huwa anamsikia tu anazungumza Kiswahili na Kiswahili sanifu sana, lakini wengine hapa tunatohoa utohozi, unajua pale ukakora mũndũ kiari gakoiga mimi nilikuwa na ugatiriri tamaito aito rĩmwe rĩkĩremaga na you understand nĩ tondũ wa matukũ macio gũtiarĩ mathomo macio na nĩ matũrerire na magĩtũthomithie tũgĩkinya hau rĩu nĩ onaga nginya mũndũ akĩrĩ gũtinda ngĩmbicana nao marie na gĩthweri kana gĩthweri mimi nilikuwa nasema rungu tiga gũtinda ũkĩmathumbũra nĩ marie Gĩkũyũ wandĩke hau what is wrong ũtindi ũkĩmera atĩ nilikuwa na atĩrĩrĩ hapana tupa wasasi na bragadi nĩ maheo gĩtĩo kĩao nĩ tondũ nĩ matũreria nĩkĩo twĩho nĩgetha ithuĩ twarie wenda tuge good morning tũkamiuga no ti gũtinda ũkĩra mũciari harĩa atĩ no nginya atinde hapana tia mũciari actually na mũndũ ũgĩthe actually ta njĩra ĩmwe ya kwaga gũtĩa andũ a tondũ rĩrĩ ũngĩgĩthiĩ harĩa ũtaũre na uge ũrĩa ũkwendaga ũratinda ũkĩmũringĩrĩria na ũmenya ataweza mũthĩ kwa second mũinĩre karwĩmbo tia mũciari eni kainagwo ũguo ndigĩkoyo wega tondũ rĩu ndomire na igũrũ atĩ ũkĩringa thĩ bacada hapana. Kwa hivyo unatea wasasi Dr. Huku na kuona good morning Maina urajira tuwe hamwe muno makire kora mwana wake kuino kajira gwetheria shiro wakubasidza na Esther Castro urajira me ndimageithie muno makiria izio hi-fi ni cianyu ndenda twambe turingariera tumenye uria gugwitinda muthenya wa umuthe muthamba bao ni ndakuona na Agnes Thika wajakezia na Ndegwa wa Nyandarua thank you Tabe Peter muringi muno makiria na ndori othe turuzanagia wira na guku thini wa studio shito ngagicokia ngatho muno makiria tabritire shege ri haha thaimoni ni hindi araumire patano sege daimoni patano tondu muri baba mutumia ndio arachoka wira Simon na ni tondu mahinda no magithiete ndugagituikarie ukirore mahinda kidogo na ũgeithirie Kevo hau nĩ njamba iria ciũkĩraga mũno tene ona Zakari kwa Zakari thaa ici no cai aretha twina Mark atĩra ũciũngĩ Denjen ndikĩritũ aya ona nuhu thĩinĩ wa mĩtambo na Masi nĩ andehera karia ũmũthĩ ndona nĩ karia thengio mũno Masi nĩ gũthondekwo kĩrĩu na nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩhota kũruta wĩra ũrĩa tũrehete haha nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria gũtarĩria wega ũrĩa maũndũ maikarĩte na kinyi na rĩrĩa kĩrona kijana mwalimu ndatigĩtwo na thutha nĩ mũthondeke hau koguo ũrugarĩ rĩu tondũ kiumaganaga nda ngĩkinya harĩa kĩrĩ nĩ agũkorwo achanjamũka kidogo nĩ agũkorwo charge ndakuhana Zakari atinda akĩũrũra gũkũ katawa tũratheriera na nĩgetha thutha ũcio thiĩ kijana mwalimu tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa ngathĩti citũ irauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ wa bata mũno.
Ngatho cia mwanya thengi muno makiria gunyita ugeni oro rigi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire twi thiini wa ikereka ria njuki muhungairo wa uratwamukira wi mwena uriku kwanyu mwatukiria yake kirite ndagoriganirwo ni ati wa goro na wa bata muno makiria ndukanenyarare ndukanehuthie ona maundu makiritu hari ndukana ikare ta mundu wa githira ni tondu ngwiraga gutire kindu kibata tangu ire muoyo ni tondu ni rugite muruthi mukuo yeni ngui rimwe ni kiugo kega kiugite uguo tinie ndoiga ndugamie kuga kai maina arambire guthoma kire apana kiugo kega kiugite ngui rimwe ibata gukira muruthi mukuo riu wewe muoyo ni madukire billionaire ndukire millionaire maybe ndukire maundu macio mothe no ni ati mwathani ndarikanitie nawe ndukanae gukua ngoro ona ndukanaire kana winyarare ni tondu korwo tutiri ho tutingiona kijana wa mwalimu karibu sana. Asante sana. Oya. Na no uguo auga niguo. Ni kirikaniro kiugite ibuku ria koherethu. Na rimwe tugitara irathimo tungirwo tutara irathimo ri ndui mundu aroraga muhuko. Kamugunda ndiragurire na haha gakari ndiragurire. Oya. Tubesa jetereire ngai ni ekunda riu turoraga in terms of no mwathani uga kirathimo kiria kinene ni kumenyana nake kiu nikio kirathimo kumenyana nake ona ugaga wambe wethe uthamaki macio mangi makurumarumira mau mangi ni megwikate ni mekurumira koguo mundu uria murathime ni mundu uria wina uwaine na mwathani na he kaundu andu mariganaga asset iria mundu akoragwo nayo nene ri no cokaga kumenya wakura ni family acio wateire acio mutaranagiria kwi hindi mukaraniria mubataraini asset iria nene muno na achievement iria nene muno ngikorwo nayo muhuro ariwa ni family family yaku family yanyu no ungienda kumenya family ni important ni uri thaka na muguruki uri ucemanagia nake bara niguo kamenya ni ari andu ao ngania witu akahutio kai mundu ciaciria no guku mauga aubire muti iguru meciria ndari andu ao ndagututambura family is very important na andu maririkanagio guku tutigae kurora ati kiria ndina kio ndiragurire tutigae thendi na ti mundu ucio ni murathime ena indo aya toliga kankinene tukiaria na my sister kare koragwo moya irari turaragia uhoro uria Gikuyu kihuthagira ciugo ati ucio ena mbeca ta gathia na aranjira atiriri gathia ti kuga kindu kiuru ati giko gathia ni kashia ni kashia mugiku he ciugo agwetaga ni kiuga ati ena mbeca ta gathia ndakiri kashia ni kashia haria bengi ni to hoze amount wewe unasema pale ni kureherwo ni to hoa makareherwo no uri ukoragwo kuria wabici uri control gapite cash ni pete kashia akoragwo na mbeca akoragwo indo na ndagaga ati ukorwo na mbeca ta gathia na guikara agitaraga ginya nayo kunorani ndui mbeca ni iri urugari ikire rugari mbeca ni iri urugari ya kunukira ugo kaigwa ona ndwa misiraji we muhonu kwera tegikira wabukire ngeithi kuria gikira ni kwega by the way twambe tugeithanie kuo na kuria mukuru wa Nyagathanga guku andu aria maratwirora Kenya na niwekaga muno kugeithia team iria ikoragwo behind the cameras ndui ringi andu magituona haha na kihumo kijana wa mwalimu marona ithui matiravanya hena andu makoragwo mwena uria ingi muno niwekaga muno ni kuma appreciate na kumagithia na mokiraga mbere itu nigetha makorwo matuthondekeire tukiingira haha tugakora maundu mothe mesawa wamukire ngeithi ciao icio Karoki Gerard ario haria Ola Energy mena kawira hau Karo na wamukire cia Kamawa Texas Kinyozi mena irimu haria 87 na wamukire cia Wanyoika wa kung'wari ukuria diaspora Kakamega na Buthia wa taxi haria Zambezi ni makugeithia muno ndamageithia muno riu he andu arite mari he andu twathiite na tukirugirwo nguku ni rikana hari ngurumo andu arite he andu tukuria gicogo kinene muno ni ukuririkana utuko wa Kinara wa Singles hari uko Kinara wa Singles mari ona Mama Smiles kugu gutigitagwo Ngurio Ndito ni Ngurio Ndito Ngurio Ndito ni Ngurio Ndito na andu a Ngurio Ndito geithika andu a Ngurio Ndito na mutu ri twaru riumire go niki ukiari kirito uguo ona ni ndimenyaga niki by the way no matwire tondu Ngurio ni ndui ni Ngurio ni ndui no ya Ndito na kiritoha kuria gikira gutwika hihi ni gukira ku no tuge ni gukira mwakiraga muno gukira twakirite na turigainie na Gacuthi Forest
Gacuthi forest iko natural forest kwanyu niko natural forest mutito uria wa miti ya tene ya Mugikuyu tiga riu ici tuhandaga twareheirwo imwe ni thukumu iria ingi tukireherwo ni muthungu tiga andu ri gutire mititu tukwe riu tiga tokuria Aberdare na ndu ithu turi icio ni Aberdare na mutike by the way ni Aberdare na nikio kuraga Aberdare Mountains na by the way ni ndiraririkana opposite gate yanyu ni mukuru wa Nyagathanga riu irima icio ciari initially ciari cito ciothe twarigicĩirio nĩ irima icio Aberdare haria Mount Kenya haria Ngong'u haria na haha he kĩrĩma Mbogo Mbogo kĩ haha ũguo na tondũ rĩu nĩ tũratarwo Mount Kenya nginya Naikuru na Laikipia rĩ ũririkane he kĩandogo kĩrĩa etagwo Menengai Crater na no ũtare Longonot nĩkĩo kuraga mwena ũcio Longonot nĩ wĩtagwo ihoro kĩrĩma kĩa ihoro gĩkĩ haha Tondũ arathime tuthi pepo ndire kana pemo ndrona Matiang'i haha ni acoka no ndiracoka na wega ti ati ni kwagira gukwagiritio uguo we ena kioneki no ni ati ti andu othe meragwo kioneki kiria ukirotete no kuratuika atiriri turero ni inside state plan to Matiang'i ngatheti cirauga ati ni kuri na kaundu iraigua ati kuratuika ni kuri na mubango wa thirikari wa gukorwo ugikirira mundu ugwetwo Matiang'i kiana ndangikihota guthie uria angikienda gukorwo agigitambruka kuratuika atiriri etereirwo uguo anirire ati ni arenda kurugama giturwa kia utongoria wa bururi ndeto ino ndiramiona ni tambukitio makiria karatathi-ini ka namba 14 karatathi-ini ka namba 4 wakinya karatathi ka namba 4 ni gukora kwina 14 criminal charges to be framed against Matiang'i framed ni kuga itireho ni kuigirirwo ngwicio ko ndikigwita muno riu ona irerwo atiriri ari athitwo riria thirikari yoirwo a handover gwathurano iria Kindiki atuikire wa interior ri ithe Matiang'i tiwo gukimuhandira over kwari na charges ithano iria ciari itwarwo ni uririkanaga nginya gwake gugithio nginya gugituika we ni aretha wira athie nja ya bururi nigetha ndaririkana hindi ya kwagagio we akiagagio muno nginya Machogu mwenyewe minister wa githomo hindi iyo na atongoria akuria region iria Matiang'i imite kuria Githii magithie kumutetera nikio charges ici thano ciekire ate cia guithirio no riu iratuika ni ciongereirwo ingi nigetha ikinye 14 no akerwo atiriri thaici ndaratwarwo igoti-ini na thaici ndekurio kiuria na mundu na ndekuhutio na mundu no muthenya uria akagweta ati ni ekurugama presidency 2027 arokerwo atiriri ino ria kathenya neno tugaga ndiriri mwandiki waku ni arauga ni intimidation njuragia atiriri tungirana nawe tuthie head to head thina wa githurano ri thina wiha no menye contest iria koragwo inene muno ni ya presidency na DP deputy president no riu na deputy president ni onekire ona ni giti gitari bata ni giti o uguo kuringana na ati thaici twi wa gatatu thirikari ino ri eri no ngimirora uria wa mbere no we deputy president by the way tondu uyu ngiri gatheti ciekare gutuku na ni njui government printer hinga 5 na ndukanjire online offices ya thirikari gutire birth certificate ungiheo after 5 gutire death certificate ungiheo after 5 na cie online ona kabuni ndungiregister after 5 ni mainukire gutire mundu ungihinya button no gukorirwo he undu gwathiaga gucoke gwikirwo public holiday utuku nigetha kwihitithanio rucio uguo Kindiki is not the deputy president na uriuria mawakiri ni marikwira hatire process ya rumirirwo ya gwikora riu ri thirikari ino ikoretwo kwi ministry cinyitetwo ni andu ana already na tutikinyite nuthu imani ya tam kugo na korona curriculum turathoma ati no minister weno no minister weno ona ndungimenya thaici ona ingikuria minister ona kigeranio tu uria ciana kaundu kahuthu kau uguo ona tiga ciana ona ithu andu agima ona ithu andu ona we journalist ri na ni reportaga ri ona ithu mundu ni athia ukahingicika ukarigwo no we kuria gwa trade no we guku tondu ni macenjirie muno
no ku intimidate mundu ni tondu ni ararugama. It's the wrong approach. We are in a democracy. Na mundu no arugame gite o giothe angikorwo wina qualification. Tariu gite gia president na deputy na kia governor na deputy ri minimum qualification ni degree recognized ni CUE, Council of University Education, kana Council for University Education. Aya angiri as long as no thomete we literate ni ukurugama. Na njiraga andu atiriri by the way turio haha Matiang'i, mundu uria wa bata muno gukorwo muthomu muno mwagirire guthura muthomu muno ni MCA tondu kuu ndikuo services cirabatarania nigetha akamuciragirira kuria gwa county. No kuhuthira ati charges fictitious tondu niguo mwandiki waku aracieta mundu gwitwo kwa era fictitious kindu gitari ho no gikarehwo gituike giki nigetha uthiurukio magoti-ini uhumithio nigetha tundu ga compete na mundu ni ndeto njoru muno makiria no ni atiriri you know mai ruiri ono ngero hingiriria no ruriuna ito itaru kwa uto tore joye nene ta mathio ya ona mungethi mwakeki na he mundu wiriga kunjira atiriri na kia mai ni da verify ri ati he indo igire citariganagirwo ni njira yacio riria ciatua guthie oya kiguo kana mai matiriganagirwo ati angoro tene mageraga haha muthenya kuriura no magagera hau ati na njogu ndire da experience on ndigicionaga cikundu cihingiritwo gwitu citia kiumagera riu andu araikipia no matwire na hau abade ya rugongo ahanyu no matwire to ni kuri njogu ni ndicionete na aria mena haha rari no matwire tondu ndu ya abade ya yukite uguo national park igakinya hau Kireita Forest no matwire atiriri kana ni iriganagirwo ni tagia njira uguo wa kabara-ini ya mai no mariuka waka ya njogu no ekaririkana hena mucemanio urakorirwo kihanika muthenya wa ira katoti kana namba 5 turarwo Ruto meet Mount Kenya leaders ahead of his tour of region. Na muthenya wa ira President William Ruto ni arakorirwo agicemania na kiheri kia atongoria kuma Mount Kenya muno makiria ma governors diamona mario the odumwe na munini wa president Kithure Kindiki na marakorwo magikiaririria ndiragia kwa na cabinet secretaries na previous secretaries kurari ginya na governors from the region na marakorwo magicemania kuria Thigraino wa Iregi gukorwo makiaria iguru rigie icera ria president igicigo kia Mount Kenya. Mundu itano na hau no mutahi wa kahiga ndanathie ndikiwe kana ni gukirega kana arari nja wa county kana nja wa bururi na no tumagwete aria marari ho marire wa kuria Embu wa iguru wa Kirinyaga wa Matangi wa Kiambu Irungu wa Laikipia uyu no mwe Irungu Muthomi Njuki Tharaka Nithi na Kang'ata Badilisha atago kiarie Badilisha na Mutuma tio rakio ile Mutuma ni uri oroire thutha na by the way aroire niki kwina appeal na ni ukwendwo appeal ni racereirwo acha ikirikoro na notice no ginya makinegerane ginya ukuri toru no wacirithania mawasiaga maundu ni kihumo go confess ra ndiri wakiri no ndarora process ya Kindiki area ya Waititu ya impeachment ino ya Kawira Mwangaza ndiganirite ndire wakiri na wite mawakiri makwire tondu agikorwo wina chance ya ku appeal na guthie nginya Supreme Court ri ya gwetererwo irike niki ihenya riri andu makona rio ri niriaki na nikio ona twina irregularities nyingi tugicoke haha Mount Kenya Ruto ni arambiriria gucera gicigo kia Mount Kenya agakiambirira kuria Mathira no kiririkane state road ri ndikiri ona hau kianda koguo na agikoma hau ukiambiriria Mathira no ni ara advise muno agiuka ri ndagoke na njira ya kugweta Gachagua muno ari uhoro wa maendeleo maria ararehe guku ni ndiraiguire agitarwo uguo na kira kiratuma etaniri nigetha aya mathie gwetago go pacify nigetha mathie mathaithane mathondeke ngiraũ ati we munene ukari ona korwo mutikenete ri mutikamugiririe na mutikamwike matharau
we are yet to see tondu ndarora ngatheti o ino ya people na haha thutha ri kurerwo wathie kirabu must go wathie mubira githe tutironire must go farafara must go nironire andu Nyayo stadium magitiririo mai uguo na Nairobi ni arathiururukite wambe uririkane uguo no Nairobi iyo ri ni andu marauga must go makahurwo na mai maria maitagiririo nyeki kuria nigetha meke ate maime mathie na makiinuka mevara ni ndiramonire marauga must go nigetha tukerwo tutigakiuge must go nake president arahenania thiini wa X arauga atiriri tukwendaga tukuroraga priorities cia thirikari twi hamwe na counties no we ndrona mau ni maheni tukuroraga priorities cia thirikari priorities ya county ya region imwe counties ya region imwe tondu na riu ni Central Kenya leaders na kaundu kangi marahitia haha uririkane cabinet ni twaugite kana meciria ma andu aria maframire katiba mari ati PS na CS matige gukorwo makiinvolve kana makiingira thiini wa siasa ati mahice ngari iguru ta munene nigetha magirwo gukorwo me wabici makiruta wira tondu menye PS niwe accounting officer wa ministry riu aya maretirwo mathie magabange tuari ni yake okay na turanie president ni kiarenda kwa chief tondu ehitire aiga ruhiu haria igire kana nengera bodyguard yake agicoka ngari iguru akianjiriria campaign mae kana Gachagua amu impeach Gachagua nake ya ngari athie opposite athie iguru mwena uria na ni ndi iguru mwena uyu kiuria kiria Wanjiku yuragia ni riri wira ukarutwo ri oya na gwicie ni wega actually andu makiuragia kiuria kiu kijana mwalimu na ni wega president tondu no egukari andu mahuthire kanya kau nukuru numuruga ni tuhenetio muno ri tondu yathi ukira ni final go ria raugire ri reke andu maput president into task teru Kiambu kwina iganda cia komire na ni nyinge muno na farafara na kwina farafara nyinge cia national ikwamite na fresh governor wa Matangi ndangihota guciaka tondu cia national reke tuone commitment ya atongoria tondu ni maracemania na maramwira reke oke tuigue farafara icio agucirege atuhe timeline na ndirahumba ni maracigwetire teno ĩ wa nufo nyonaga no gitaro harako na kange na nĩ hĩndĩ maracokire gugu kungi guothe gutire kama wa Texas ungithi hake mutura munyu wa rukungu ona gwaito ma ikinina ndagika igire makahwa na ni hora iguire Kawira Mwangaza akiuga atiriri the former Meru governor okay tukihuthiria uguo tondu uyu ni arehitire mutumai araugire atiriri thiina wa Meru county kwina ma MP araugire ni 11 11 na kwina women representative na kwina senator project iri emwe tu ndeku Meru no ko impiche Kawira Mwangaza no complete project hatiringi no tugithi kuigate aracharejire rutorania na niguo tukwenda nona atongoria aya ni tukumathikiriria muno especially arĩa maratũrĩria ciũria ni tukumathikiriria muno ona tongori tondu ndamenya taru governors maraheanire maundu the bare minimum ni tondu orio na noguo nduga nginya hwaye atiriri we have this route for 2 years kurigana katiba no nginya korwe hau miaka ingi koguo ri ni wega riu atongoria aya ri ona ni magethe okorwo ni Kiambu governor Matangi ni tondu hena wira tangihota no wa national ri reke agethe okorwo ni Kang'ata kuria Murang'a ni agethe reke tuigua atiriri hena faretari ndegu kana etekiritwo ni gwikirwo ona twiranaga atiriri nawe mundu muhutu ndari mundu atangita maitu angikorwo gwi kindu gikurehwo ri na kiroka giteithie community ri ndigutindira kiimanaku bata ni giuke aria tukainukia ni tukainukia na aria tugathura ni tugathura ningenaga ni riri na ndikori na thina natiko na ti undu ungi akorda semani nake no ndimwire ni governor wanyu wa Matangi na nduge mwite haha tondu riri governor uyu wanyu ri harugamire na Uhuru Kenyatta ka muthia actually ngwiciria niwe wari the last man to defect kuma actually ana hinda ria Uhuru ni ria tuika ni ria thira completely
akiruga mwena uyu nirio arugire nirio aumire koguo ri we ni ahotire gukama ringi okone akamire mawega ma thirikari nginya muthia koguo ri tondu tutiwe 27 ya gwathie ri ni no njire governors ya tani makame 27 no ngai uyu ona tigaru 27 ona next second no ngai uyu ya guthie ithuĩ no matanya tukorwo namo na tugakihoya Ngai koguo mugate ni ume kuri okuma ni ume ni ureho ni ngikiriro karabati haria haitu gikirari ni ndirenda karabati wona yarehwo ni matangi kana wa matinga kana ndui meitaga na indo iria mekaga kana wa macukuru kana whatever bata ni ndeherwo karabati no twakinya ballot ni 27 twaririkana haria mutugeretie tondu ni ndironire Badi akirehe bill finance bill ya ina 4.3 trillion na aroiga bilioni 3 ni cia gwika kiria witawate public participation in 13 selected counties muke kahora kariri twambe tumenye kiria governors maguturehera okay turathi na mbere na gukimurika maria mekirwo ritu gatheti-ini citu na tugithi na mbere na gakuririkania ndi na mbeca ni gukorwo ikunengereire tukenikire ithaa riri kwitukira star 317 hasi gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari ithathatu ukuona hau na nigetha ukorwo wi muhotani no wihotanire nginya ngiri 500 ni kwitukira star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari ithathatu na hatari nganja no ukorwo kihotanira kimanjika kia ngiri 500 ngora gutamerithitie ma ciona kendaigaga muro wake tugithie na mbere reke twambe tumurike cigie interview cia IBC muru witu kijana wa mwalimu ni ndiracioni kana kana bemo hari rugongo ni urona ni turerwo mundu gwitonye cai na mandi ni marenda ihinda ritu muro makiri akwiria gutheria maritwa mao na turerwo ati gold scam hunt mandi na ke mundu gwitonye cai caruthire ni arairwo ni project ya thirikari ni project ya thirikari amandi ri kuringana na mwandiki waku no ria turathikiririe kana baithatu ni ukuona amandi haria agikiyaririria areragwo atiriri he hindi megukonia andu dhahabu na ni mbeca njega we icio nginengerwo kihumo ri ndirona ukiruta wira nyambie kuri ukahora riu to mbeca ni thie retire ni milioni 1.2 icio ni mbeca njega we ari ingi iragwetwo nake erwa atiriri ciagerire law firm yake ni akiri wakiri nigetha agagicoka akiingire thiina wa judiciary na mena muru weri ni mathondekete a business name na magikimeta Amadi and Company Advocates na gukituika mbeca ici ciagerire kuu na agitwarwo igoti-ini na bank accounts ciake na cia murio ciri freeze no ni acokire agithi court of appeal na bank account icio cikieherio gwituika we ni arizainite thiini wa law firm ino mwaka wa 2014 koguo ikihingurirwo account ciake na agigithi na mbere na wira ndikwe kana cira ucio no acokire gugithira no hena andu maugire ni matunywo meritwo ni mekwenderio dhahabu na mbeca icio ti nini haya agacoka akerwo atiriri ndwarugamirie ungumania thiini wa judiciary na araugire nie ndihitithitie marais meri mutigathake nani niwe wehitithirie Uhuru ria keri akihitithia Ruto Kasarani uramuririkana na nguo iria ciao cia judiciary tondu we niwe wakiri munene wa kuria judiciary akerwo hotire kurugamia maundu make maungumania kuria judiciary riu maya nimo maundu mari arerirwo etetere na aragitetera akiugo ndikio kana ni kuhotana na angihotana gugikorwo e mutumia wa mbere gugikorwo chairman niko turi twagia chairman mutumia kweli ona IEC ngwĩcio na gĩturwa gĩkĩ ona area ya Kivuitu ona no tuge Amandi nĩ mũgeria nĩ mũgeria nĩ mũgeria tena kwenda gĩkĩ na no korwo no nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku wa maũndũ as we go along na no wega angĩoya rĩ ndũĩ tũrecirĩtie ta rĩu kũrĩa America Kamala Harris nĩ ekuoya although ndiakĩendaga democracy niĩ democracy no akorwo nĩ njikagia kura kuo ndingĩenda niĩ ndĩ Republican haya mundu gwetwo Nyachae nĩ oka arerwo atiriri we rĩ urehetwo nĩ thirikari na by the way he undu gwikikaga na ti kuhaka Nyachae giko
Ungikorwo wina mundu wina scandal ucoke umuhe giti thini wa management tugane no uhuthire carrot and stick approach ukamwira atiriri nigukuhe karati ni toria thini wa katuni ya Tom and Jerry hindi nyonaga aingato Tom akaigirwo indo ciake agaciohana karuthanju akuwite ogwo athiete kwi hindi mundu oyaga mahuti ukamaroria na thutha urorete mbere digiri thutha nigetha ikigeria kumaruma no iroke kuite murigo no murathie iyo niyo carrot approach stick approach ri no ikare thutha wa digiri we na kiruthanju kinene we na kumihura ramihura nigetha kuwe ki murigo koguo mundu wina scandal ri ringi no endeke muno tondu ni ari huthagirwo approach ici ni uraririkana ni ta ore mundu werirwo ati ni agutha nguku yagwa ni onu riu akeragwo ni uguthambiri indo ndikere mami ni ukuhurira nguo ndikere mami riu nginya agakinya handu akauga reke ndimwire kumbe mami wao ni onete riu yathire akimwira uguo niguo kimunyaruta wira atindaga agikuiguithia tumahitia nigetha umurumire Nyachae agacoka akerwo atiriri ati he mbeca iragwetwo haha 3.5 billion cia Procter and Allen no riu ri we arauga atiriri nie ndari ni share ndagurite ku na shareholder ri tiwe urananga kambuni andu aria maranaga kambuni ni directors which is true ungigura shares tari ugure cia Kenya Power ri ona gwaku gukiura thitima na nduri undu ungika wi shareholder no mundu uria wi kuria management hari undu angika ekuria thiini ungigura shares cia Safaricom ona thimu yaku ni kuhingwo itari na airtime na heanwo kwi mundu ungi tondu we wi shareholder nduri na influence iyo which is true na agacoka agakiurio niki giatumire resign ungirora mwandiki waku ni arauga atiri ni aroririo tondu ni waumire wira kuria ICJ ukiresign twakuhe giti giki gia IBC nduku resign ta Cherera 4 kana Cherera 3 tondu he ma resign umwe agitigwo nigetha eherio ni tribunal ndugucoka ututige matawa-ini tacio matutigire matawa-ini otho ona korwo no maikarire ri no mangiarutirwo ni undu wa animosity iria yariho na aragitetera arauga gutiari wira ndarutaga na ni ndarihagwo $2,000 o mweri for doing nothing ngiona hatiri bata wa kuria mbeca ici ngiinuka kuguo no maragite na hari angiri mara interviewirwo na no kuragithii na mbere ni gutigarite thiku cigana ona ni tuguikara twithikiriirie tariu ri tugithi aho ruga ndakwenda kuria mbeca cia muigi taruta mbeca taruta wira ri tuthikana namba 7 wone uria guthukire turarwa ati Kenyans will have to wait longer to get any meaningful development agikorwo ni tukuona any project kana uthii wa na mbere ni tugubiro tweteterere kidogo ni turukura twika ati thirikari na atongoria aria mathuretwo mari hatikaine na ihenya-ine inene ria gukorwo makiya mbeca cia muingi nigetha makahota gukorwo maiga campaign ya mwaka wa 2027 kuratwika campaign ino ni ratanywo gukorwo ikihuthira mbeca nyingi muno makiria na uguo atongoria kiria marekao me mahenya-ine ma gukorwo makithara kiria mangihota kuhonokia na nigetha makona mbeca cia guturehera niguo kau ni karatathi kau karumirire kana namba 8 tukerwo atiriri na undu uyu ni tuui ti ati ndwikikaga tondu andu maheagwo meri matano na haria kambi nigetha mauge slogan iria marerwo mauge ati riu ni hindi atongoria aria meite-ini marerwo ni aria meite-ini thaa ici ni mwandiki waku Samuel Kariuki aria meite-ini taici ni hindi marekira mihuko yao mbeca na mabengi mao mbeca na manyumba mao mbeca ni undu wa gukaneka campaign ya 2027 tondu aingi ni maramenya ni gakorwo inditu especially aria marakaritie muikia kura in the 47 counties na ukerwo atiriri bilioni iria tuteaga ni 600 o mwaka ni mbeca nyingi kuri cia kufund county cio tondu county iheagwo bilioni 400 hau uguo regio si 47 mbeca iria ciagirwo ni gukinyira 55 million Kenyans riu cirai uguo cigekirwo mihuko ya andu ni undu wa githurano na kiratwika githurano giki kuringana na uria kuroneka it will be the most expensive campaign in history kina goro muno na ngwicirio na candidates magakorwo mari aingi o uguo
riu ti gugicokia ni macoketie mahea ma last time riu maracaria cia next na aria maramenya matigucoka ri matiragicaria cia gukirita cia guthie retire mathie na kuria nja wa bururi makari indo ciao mundu daga kihute na ni tonjuru muno makiria no twagwira cioka ni tukuria mundu wetwo kinyana wa Mwalimu cioka ona ici raheanwo ni cioke weria no ndukahure murwanyukwa weria no ndukendie kiria ki ngoro-ini yaku tucoke haria ndimaririkani uria Kanu yaugaga hindi iria Ruto mari YK 92 Youth for Kanu 92 moyonete ni ekugwa tweragwo kula kwa Kanu kura kwa Matiba riu we watu akuria bata no menyero na ara haria iratiganira kwanza we mugikuyu kula ni kuga ria Kanu weria piu marehe no muti kura kwa Matiba ni tuthirwo Daily Nation ni tondu rero mathaa makwa ni kurike baraindikiriria na Daily Nation ni ratwira horo ige ng'ano cia hana ena rung'ano rwi haha from power to prison kana twambi neno ya Uhuru hena project ya billion ya CBC hindi ya utongoria wa wathani wa Uhuru Kenyatta yahuthirie 26 billion na kuratuika ni kuri mahitia mekikire na maria mara cost Kenyans ginya muthenya wa umuthi hindi turagicia mathukuru World Bank igwika oguo ikaheana loan I believe it was 2020 nigetha twake infrastructure ya CBC na rari kindu 28 billion kana 26 billion 25.8 cikaheanwo nigetha twake infrastructure na ciaheanirwo hena andu atatu involved Ministry ya Githomo Teachers Service Commission na Kenya Institute of Curriculum Development itondu aya nio maigaga mitaratara ya githomo tondu tutari na curriculum na mwarimu na muturoreri ciana ici tutie cithomithia ne manengerwo indo ici infrastructure ndinarika curriculum development no bado kwi mabuku marauma merit tariu ndirerwo mabuku ma grade 9 he mamwe mataumite ma muico riu nimo merainine no rindi tamu ni guthira irathira tamu githi ndiguthira kiumia giki na aria megucererwo muno kiumia kiroka no yet tutire turagia na indo icio riu gwatuika atiriro World Bank ona nera appointire team ya ku audit na maraheana tender cirahingagwo I think cirahingagwo December nigetha mathure auditorio guthi korora project icio ciothe cia infrastructure cia curriculum development na horo wa arimu na ndui arimu no muhaka matrainwo uria meguthii gutrain learners kuria kirathi nigetha audit werorwo riu haha aratuika atirira tuturite tugite tutiaririnde na CBC ithiaga uria munjaru oigaga mosmos ni uraiwa munjaru akwira mosmos na muthweri akwira aste kahora ni ta mbeca iria cierirwo cirathie at 0 kilometers per hour gugu itikinyaga riu nayo CBC ironeka ta irathie at 0 kilometers per hour no menye kirathi giki ki grade 9 ni pioneer riu onao matiui kuma haha ri turoreku na nile toto tutire tura define ni ndiraiguire tariu debate irariho ya mathabu mwana ni agerirwo gutiga gwika mathabu haha ati athie high school grade 10 grade 11 na grade 12 ategwika mathabu acoki athie athure kothi ya mathabu ona kana ni maria twika applied mathematics ri kana ni ma engineer kana ni maria mangi pure mathematics ri ni akahota kumacokerera amatete miaka 3 ni akahota gutaraga stock yake na ni ndereti actually tuguthi na mbere nayo ni tondu ni rahuti horo igie ciana citu na rucio rwao riu mundu gwitwa itituri arauga muturire ni ucenjetie na ni athomete kaundu auga uria ndithomeire arata horo wa muturire ti muthako ati thaa ici arakora handu agecia ni arata kumbe ora ti arata he andu atatu magwetaga horo wa arata na witikire ndimagwete tondu o magwetire in public mundu gwitwo Peter Ngedemo riria imire PS wa Ministry ya Information Communication Technology augire thimu yake amirora kana ni guthuke thukite tondu gutire mundu ramurira thimu mundu wake ri na ni akugeithia ni Madam Chania aranjira mundu utari ekora haria either kana wi cero ya borithi kana wi prison hau niho umenyaga kana ni uria
arata na andu matikoyo horo ucio na kana ni nduyona korwo ndutwiriyo oya no wagitwarwo ku kuria ucio no wakeri mundu wa gatatu riu no waititu arakwira atiriri nginya andu aria manjereire muno thiku cia mbere ni fraudsters magiuka kunjira atiriri ciro no tunine twina network judiciary twina network ya politics na marenda mamilioni ma mbeca ati nigetha maguteithie yirira kina nigetha tuguteithie na mumenyage uguo tondu werwo ni mundu ugerete tondu nake okanywirire niwe karirita aya ritwire kina gatheti ya The Standard tondu ni ndagika igiri ndirengereria icio igiri tu Thaimoni turerwo goons iria ikoretwo ikihuthika gukorwo igikiatake na gukorwo na kweria ukihoreria maundu na tukakirwo kwina a growing wave ya targeted attacks against government critics andu marathi na mbere kumeneria thirikari aria marathi na mbere na kuga thirikari ndiaruta wira thiini wa bururi nao ni orote na njira nene muno makiria tugakirwo defying the very essence of law and order na kuratuka perpetrator sayari makoretwo magika uguo nginya borithi cie hau na gutire mundu ungikorwo akimoria kiuria tukakiririkania horo ije Sarasi ni wamenya uria arakionirio ndiraririkana Sarasi na towe ona tiwe wa mbere na tiwe wa mwico ndo ithui siasa cia Kenya ikoragwo ciiriri tucihuthire ni cia goons icio goonish na thagish mundu uria muru niwe tuchiaga muno mundu uria muici muno mundu uria muru muno niwe tuchiaga muno na gwatuikire atiriri riu gutire iteo gutire tumite atia iteo na decorum ati gitua gukwariria ti toria turaria haha riu ni kwanjiria kuga kuria mukuru wa Nyagathanga ndimui riu ngiuga mukuru wa Nyagathanga magakimenya ni maina wa kihumu ndarauga horo wake no horo uyu no uri turehere thina toria wana turehera mbere ria na haria riu tuthiite tukinyete intolerance kwaga guthikaniriria na ni uru muno na tuthiete gacira gatari kega na NCIC uririkane ne kagui karute magego na kakera umuno urege guthi ndenda turigitho saiboja tustogekiria hau ni twahitia he mundu uroririe independent institutions ni independent kweli acha ni ciiragwo mere matigorega itigwo na wega na citigiragia andu makona koguo no tukona na ringi mahinda mwathani atukinyiria ndui andu no makirute wira na marathimo na ndukaneterere uge ati ni egukurathima wi toro ihumagara itionagwo ni ithayo kaba kurathime wi farau githi thank you asante sana na wege na mahinda mega na wiki yake rathimo na ni thaingio ni ihinda riu asante tumana kijana mwalimu thini wa studio citu ni thini wa ikara haria njuki muhungairo wa na uni hoto gukoro tugikirira gaturumo na nigetha tuke turuge muno uri ungi wa kayukaru riri ne ndugathie handu ni tondu ni nguka na thendi kwitukira star 317 hash gatagata ka ciringi 79 ngiri imwe ucagura box iria ukwenda ni ngiuka na ni njuke na abesha koguo ndwavacie mitambo tobe tukiriro hanini ni turacoka Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. In Lumumba State, hustle is survival. When a loved one's lost, is rekindled. What is this good for nothing mystery doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.